kuringana na mwishiririe wa andu aingi muthako wa golf ni muthako wa itanga no kuringana na CJ Wagai mudu o wothe no akorwa githaka muthako uyu hatari kurora kuri aumete kana kiri ari nakio muhuko wake kiumia giki theini wa tafarira ya njorua cia mathako turamurika rugendo ikinya gwa ikinya rwa muthaki wa golf CJ Wagai uria ni umwe wa athaki njorua a muthako uyu guku bururini.